Maryland with a pussing chips. Ay, brother, why yes, get away to halved tomatoes. Who would I mean? Negoko, henna waru, na henna kidoge with Tonyanya. Is you get it near to Taria, Sidia, but better dia, Brayu Quacha? Salama kabisa. Salama, Mekua Fiti? Kwa you never could it Rosini? Kiroko. Canada dona korera. Dona korera. Dona korera bre. Karibu sana. Thegio. Wabe tugeithie. Coke tugeithie na mbere. Haya. Niguo. Ni tagwo Chef Brian Muhoro kuma ku Ramsha Bar and Grill, Sharks Palace, opposite Karura Forest. Yes. Mothe twigoko na Kameme TV ke showcase oria turugaga niguo indo cito kabisa. Tuna chicken oiga tuna chicken twa chicken Maryland ni je Maryland ni state ikoragwo kuria mwena wa America ne does ne gokura ni radio atwarana na ku kana kihumo kiao ni ku Maryland ereto Maryland ni kitumerugaga atia tumirugaga na etagwo Maryland ni undu wa breadcrumbs na Kiria. Na matumbe. Turaria idio na mwana. Gokona na product yayo. Na product yayo. Aya, waru citore. Tana ciekira ri. No nyene itinagio o kawaida ici. O kawaida ta chips uguo. Porcine chips. Ireto porcine niki. Ireto porcine ni undu wa riri. Ikoragwo na butter. Ikoragwo na cheese. No mutinerie ni kawaida. Mutinerie ni kawaida. Waru ni ya kawaida ya nyandarwa. Ya nyandarwa, castro. Ukamethiga wega. Ukamethiga wega, ukamethambia wega. Ukaruta. Ukamesok na mai mashube. Okay. Ukamesok na mai mashube. Ira igire na kuu thiini. Okay. Shoga ukame deep fry. Kemeruta. Uragikia. Ugothondeka kuu konge. Kugo ngoko itu haha ino niyo ngoko nyugutuonia uria ikorwo igikirugwo twina kindu gigwitwo matumbe na twina ino ni cheese ici ni cheese cheese ino ni iriku iyo ni mozzarella ino niyo mundu ahuthagira na ni kuri itiganite no ino ngwiciria niyo yonekaga na njira ya uhuthu haici ngini uthia gwethukaga haya tuna twina cumbe witu twina cumbe hau ino ndiracimu ni vinegar ni vinegar ni mekwani ni vinegar ni aha vinegar ni ya herb tomatoes herb ni ukonyoria tugucitinia twina rosemary no ni ya kuganish kana ya kuruga ni ya kuruga okay ndo marination ine right na twina ino ni pepper ino ni white pepper black pepper ino ni cinnamon ino ni cayenne ni paprika haya na breadcrumbs oyo nake no one salad cream ya herb tomatoes salad cream yogo twire thondeke tura ki ino ni butter kana margarine na matumbe kabisa riu ngokore oya engimare haya he uria wa mitinia wamitinia ko ino ndo gutinagia tutinagia pieces ne tukotinagia pieces yes Reu tumirutania uguo ngoko. Itini okay. Na no kiwere mundu buceri agutinangiria we utakiui. Ni wonetie guthinja ngoko Brian? Ni. Sio kwaja. Kuguo ino ndegi twarithia kiria we ni mwenyeji. Ni we nginya kumitinia kinya uria tengera kareka. Ni. Ogozia ni hojiguagira guoya ni. Haya, reu ri cucumber ino ndini atia? Iyo nego methiga dita skin ogotinia togotinia cubes tonene cubes nene kegerie unyonie kana niguo uguo kana ndicoreka mundu ka ndoro haya ke unyonie tunene ta turiku uguo kana nani mtu nene hiya nini uguo uguo kabisa haya eno ne wameta herb tomatoes kuko of course hena nyanya hena hiyo cucumber na tushoge tuwekere rosemary tushoge tuwekere salad cream hiyo hindu enge twarugite salad yari yetagwa iyo twatinagia circular kai ni yari salsa uno ni herb haya waru citu ni cirathie na mbere wega haria
na riu mundu gitwa Brian ni ngukuitwa atuhari etagwo Maryland no ame twina bread crumbs twina matumbi na butter ne ikaraga igikahia ikaraga na riu uyu Maryland ri ndangirugwo na kienyeji ndangirugwo na kienyeji ni kugwo no ni ya Bontao ni nguku Bontao Leo Maryland re yes ni urutaga gothi you remove this no aruta gothi ni uraiga kando remove the skin okay no do a coating skin etinyitaga coating iyo eno ya coating ino ru ya matumbi na bread crumbs okay kugo ngenda wega urute gothi yaku kai ndirakwira ndarika na my sister ndariaga gothi yaku na no hendo matota kuria kuna ndo matota kuria gothi ni we ona mungia muhire nguku one gothi ndarenda na riu ho take advantage wakiria wakimwira record rari bring it on we unakuwa mama yao akimurira okay kugo wakiruta gothi yaku no nginya urute gothi na riu bucha riri ni agukuruta riu gothi muciri kani ugwibanga ukirute no mwere kurutere ni aya nyanya nayo gutinia atia uguo tu to cubes duta kiria mbegu iria cia haria thiini kana ndicitige icio cikare okay ni todo ni hubbed ni hubbed huthere uyo ta ukorwe mugi hanini haya okay fine haya kuguo riu te process ni ya gukiruta gothi riu waru cito no ireka ate no irahia kuguo waru cego ni kuhia atia ni tukoma blanch okay turoke tume tuikausha kidogo waru kuguo haria ni final kana he step wingi iragerera hao ni final okay. hao cikohia yes tucirute twambie gwika maundu maitu riu okay kuguo na hau cego ni wego ni tuike crunchy kana ni tuike soft crunchy okay kuguo ndwagicirute ci soft you kana ici cubes niguo ndatinya ciagirire no ni mugukinjohera right okay kuguo tugithiite o wega mwiroreri turaruga kindu gitwa Maryland chicken na gikona kiurio giothe no ukorwo gituria na Brian agitukinyukithia ikinya gwa ikinya na turamiria na waru icio tweta porcine nicio haria ciragithie na mbere na gwika atia na gukihia na ndagara hata umuthe gutire na mikarangire no itumenyete ukaranga irio Brian hatare na gitunguru na wekaga tondu gitirahutika yutite thoko kuona gitunguru hihi Brian thaisi gitunguru thaisi ri ona by the way tungiheo meals itarabatara gitunguru ni tugucokia ngatho tondu ni kuru ti kwega ni kuru haya nyanya ndiniege kana kamwe imwe dania ni ciaku dania ni cia hau no cia haha okay haya na eno ni kindu gitwo tomato hubbed tomatoes tugo hena kindu gitwo cucumber hena kindu gitwo rosemary na kindu gitwo salad cream yo ni kiwekira yo ni soy sauce riu twe step ya marination okay no watinia nguku yaku riu wa melta skin it looks very nice by the way tari na gothi very nice anga na no urutage skin ukienda kuruga ona anytime so nginya ruge na skin tiginya skin yo ri atari na go jaga ni roneka jaga anyway aya ugekira kai iyo ni cayenne iyo ni paprika paprika so twekire black pepper okay kanini leo ikirite yake ni ki white pepper black pepper na cinnamon ko mbali na cinnamon kanyitaga muno kanyike ka undu kanyitaga ugakimarinate this is very nice na gasumbi riu okay nguku ituru niwe yo ni chicken Maryland na cio waru haria maite kari na ni ya nyambe na jinya na garlic yo ni yako jinya na garlic jinya na garlic no nginya tumekire nayo ni ya hau nice ugacoka ruga gitukania wega kuona no marinate kwa ihinda kana ama thizo ni ndo to nginya marinate ero to nginya no menya twaruta gothi leo marination ingira direct okay kuona kahinda kanini no sawa okay haya niki kiki turongera salad ni itu haya
Tugekira rosemary kanini. Okay. All right. Rosemary twigs. Aya. Na rosemary ni njega nyonaga nginya ikiruga cai. Ni kwanja iga scent kega muno. Ega na scent kega muno. Aha. Guku itu ni weno marinated in a soy sauce. Wahutha dark kana light soy sauce? Dark. Dark, No dark, no ginya umenyere. Wikire kanini. Wikire kanini. Right. Ehana uguo mwiroreri marinated in a paprika, in a dark soy sauce no gekira kanini. In a white pepper, in a black pepper, na in a ginger and garlic. Tuwaikoro tuwekima marinate. Ugoririkana tugo chef atutariria. Okomeruta gothi marination ne eigiraga na ihenya theinie. Nikio turutire gothi to ya ngoko eno ekire haha. Koguo eno eko marinate kana eko absorb indo na ihenya muno makiria. Na mwena uria guteithia. Kana isawa. Mwena uria turakiruga waru cito na riu tugukihũthĩra riu chef niyo ya matumbi. Haya. Segment ni ya mayai. Segment ni ya mayai sasa. Sasa oyo rosemary re ni egomuhinyia kandi mwikire uguo atare mutinangie umerutania uguo kabisa. All right. Haya na ni hadi iguru wa tomato herbs na neturekira salad Meshano maya soft life itupendo ekira yes. Hano gishoka tekere breadcrumbs. Ino niyo yugire process ya gwika atia ni ndizikania. Yo process ya coating. Ni ile ya COATING. Ugo nego cover. Na itube. Na breadcrumbs. Okay. Aha. Na riu mundu utari na breadcrumbs he kindu kingi kihuthira kana ebange. No nyona mundu akiumi no umithie mugate oven. Usoke crash. Yes. Ugikodre na breadcrumbs. No improvise. Kigire ndo na riri Brian. Tukihuthira riri no ndaka recipe da thomete handu. Weetabix. Uga crash. Ithe ndukaga ngima ukamihura ukahuthira onayo. Kwanja ria tuikagia ngwasi ni turi ya ngwasi kiriu ati ugacikia matumbe-ini ugacoka gaikia na ndio ndonete ya Weetabix. Haya. Nyongerere kana ni megukiria kihumo ni ekuria kihumo ndeiguanaga na rosemary ndeiguanaga na mahuti. Iko sawa manyongeza ingine? Sawa. Okay. All right. Disikira haka ni kitu turongerera haha. Hau shekere ko. Disikira haha. Utume garnish reu. Cream na vinegar. Okay. Haya, eno niyo salad ito ina nyanya dona disho. Haya, ina cucumbers. Oh, it looks so nice. Hugo igetari uguo na ina rosemary, herb tomatoes. Niyo na kiria kiragenia Brian ndire okuruga. Kwete tu salad tutire maundu maingi. Ko nyanya ndurugaga. Ni zikiwa gumu vile unatanuka. Very nice. Haya, ukaba uikia itubeine. Ogacoka gaikia riu breadcrumbs breadcrumbs ini ciaku. Haha riu haha ungikorwo na ndwara mbuke ngwire my sister. Ndwara ni cingira kindu gitwo breadcrumbs nikio wiragwo kaingi nikio marigagwo turugaga atia. But no ruge nginya na gloves wirikoi. No nginya turarugai. Ko mundu kuria mucii ndukaigwe wina thina wina kende ni ndaiga nyongerere ka herbs kanini. Todo ne herbs. Ne herbs. The herbs are hubbing. Aya. Runa niyo coating. Cheese tore mekira ko ogoku. Cheese ni ya. Cheese ni ya waru. Ni ya waru. Cheese ni ya waru. Sabe si tunirathie. Haya. I think isho hii sawa hii. Sio sawa. Sindio? Sio na rosemary ni sawa ziko fiti kabisa. This is really nice. Akare ona no uri nginya na itube. Tito uri na itube. Itube fried. Fried. Vinegar white. No ni area white vinegar. White vinegar. Nyona kaijega nginya rimwe ni thambagia oven yaku ina gikori. Haya, ndekira tuigana? Ekira twire. Aha. Niko kamwe gacoka kongerera kau kangi. Oi watheru. Oi sore. Aya. Nitugwikira cumbĩ aca. Okay. Ina salad cream ina cumbĩ. Salad cream ina cumbĩ. Njikire. Ekira.
Ekira iciko igire. Iciko igire. Salad cream ina ki uria Brian. Iyo ne dressing ne mayonnaise. Okay. Ekashoka gekiro berries. Berries. Berries iliko. White red berries. Red berries. Oh, so ega blend wo. Uka blend mayonnaise and red berries. And red berries. Oh, this is nice. Ah. Okay. Na mayonnaise. Aya, ugwo jekira iciko igire? Igire. Okay. Very nice. Ina mayonnaise. Jokeru dukanie. Dukanie eni. Okay. Haya, hiyo ni salad dressing ito ya vinegar, white vinegar dire maundu maingi na kuwa mayonnaise. Na ndirwa by the way mayonnaise no ithondekere mucii muthenya umwe ni urituonia. Guthondeka mayonnaise kule nyumbani to nginya ugure we na itumbi gitigo itete itumbi. Na itumbi. Tuguta na tumaguta na vinegar na vinegar no withondekere very fast kono meno ria rathie ri kana ngonete bei ya mayonnaise ngina na mayonnaise ta bei ya butter butter ri ura isi ni luxury my friend ni luxury butter hari rorete na ni raga haya icio ni waru nacio ori ugire chitwike crispy it looks so yummy ndaigua gucamira haha ndaigua gwika ndaigua gutuika gatumia ndara kana no ndiko gieterera kihu tuone waru citu nacio ikihana ria twaiga crispy waru crispy kihano ugaikia maguti ne waru cia kawaida ici no ni tugwika tugigicieka 1 2 1 2 maundu haha na haria nigetha tukire cie protein chips hau niho tugukihuthira cheese itu haya ino chicken maguta ni mahiu ni mahiu kana tu no mai waru kana no okay tuma waru kuhuthira different okay mago no uko mahiu heta rebu hana atia riu iyo marinade edaga medium heat matia kome mahiu muno no ndio kuhia theinie okay nigetha okay theinie ugure no medium heat okay right kugo ehe okahora mdogo tugethondeka gai dania ciuma ciaku dania ciuma nitukoma glaze turarekia ni ciaku ni cia salad kana ni cia ni cia salad na ni cia puss and chips salad ino kugo dina ngijikire kanini no tonini ndiakirigwo atiriri kai guthiri atia right wega muno makiria kugo eno neta neko deep fry guko ituru twakirekia egokoro ehewi ino gutiri undu ngira batara gwiko very nice na eno tugire kenyeji edaga bontao bonta ino nego ino ni ya guku kenyeji wale hari tokojera kenyeji na yumaga ngothi iyo kwaje ri iyo wezi my friend kenyeji edaga gasamura niyo gutinda hau ukanywa gathathi wega ugacoka karia na ngima yaku na ngima yaku yes tondu riu ri kenyeji no igwike kiundu kiria ni ngumu ni kenyeji haya okay riu puss and chips ri tobagia na margarine okay aha no huthere butter no na butter no huthere margarine no huthere margarine okay margarine ene tondu tukithira ciothe ni blue band no margarine kana blue band ciothe ni blue band niciukaga na kiria itiganite brands itiganite koguo no ukorwo ugikihuthira eni iria ugukorwo ugikienda haya okay kira ukamboka hiuhia pano gacoko wagikira waru ciaku sube wikira iraku sube kana turekirira ha haria nikurete demesokire mai ma sube tutaneka ati tutanasikia magutaini okay I see aha aya gukwe ikaraga magutaini ihinda rigana atia ta ndagika 10 minutes right haya na njui round ya mbere ugikitie koguo nitugukinyirirwo ni kuria haya dania ri jikira kanini jikira tunini haya kanini haya soke utukanie okay this ino is sawa
Igwa kuongerera. Igwa kuongerera. Ya be for instruction ni hana arĩa maheagwo nĩ ndagĩtarĩ ũkaheo dose ũkerwo ũnyue 1 spoon ũkona ai akadĩ mũrwaru mũno. Aka kenyongerere kau ndagĩtarĩ nĩ kanini. Kwa ndakũrora nyongerere. Haya, tugacoka tugekĩra garlic and ginger na garlic. Aha. Na ngũkũ yaku nĩ gũikara ũkĩgarũraga? Ndamĩgarũra. Okay, nĩ ũragarũra? Okay. All right. Mũrori mwena ũrĩa ũtugo Brian nĩ wakĩona nĩ waru ci tũrathondeka. Waru ci tũrĩkirie gũcikia maguta-inĩ ciatuĩka crispy no haha nĩgetha ituĩke ũracita porcine. Ituĩke porcine nĩ twekĩra margarine yaku kana wĩna butter ũgacoka wĩkĩra ginger na garlic no tũrĩkĩra cheese oho. Haya. Aha. Tũtanie kamwe. Kana nĩ ino hingũragwo ndana gatina formula. Jimekire ogwe hana? Ndĩrenda gũmĩtinia. Okay. So takatarure. Okay. No nĩ mozzarella cheese na cheese nĩ yongagĩrĩra weight cheese nĩ iria basically nĩ iria okay. Haya. Gunegere kage. Kau gĩ sawa. Ino ĩ sawa nĩ tũgũrĩtwo tũpakĩtwo kana nĩ nyũmba paki tondũ niĩ ndĩrona no thikũ ici nĩ ũra but if enough ndĩrona hena supermarket irathima cheese tũrĩa twagũraga tene atĩ no nginya wathiĩ ona wetie ya mbia iria ũrabatara no ũthimĩrwo thikũ ici maũndũ mahũthĩte mũno tondũ cheese onayo rĩ nĩronete mwena wa luxury nĩronete mwena wa rĩrĩ ũkamĩtinangia cubes okay. Ũkwamba gwĩkĩra waru no nginya make sure nĩ ciatuĩka golden brown. Koguo ũkũruga na mwaki mũnini tondũ kaingĩ nyonaga ginger na garlic nĩ icuraga sindio? No nginya ũkĩre mwaki ũthimĩre mwaki wewe wau reke ngwĩre mũngĩcirogota kũrĩa Nikigeria weka uo, kĩguongerera njũri. Are you serious? I'm very serious about life. Ũgacoka ũgĩitĩria cheese yaku igũrũ. It's okay, come melt. Very nice. Rĩu ĩno no meal ũngĩruga Sunday tondũ reke ngwĩre weekday please karanga gatheri gaku. Gatheri we ũmĩirie na mwathani tondũ arĩrĩ mathaa maya rĩ ũkũruta kũ Brian mekuma kũ mathaa mekuma kũ wetha njĩra nĩ wakinya hwainĩ we mũno nĩ ngũkũ kũruta ngothi kana nĩ itumbĩ ũkũhũra kana nĩ bread ĩno yendaga Sunday ĩrĩa once in a while kana ka holiday ũguo kana ka holiday na family yako hau holiday kuna hiyo October Aya. Na holiday matupa maigana? Matatu? Matupa matatu? Yes. Mathiaga na ngũkũ ng'ima. Matatu nĩ ngũkũ ng'ima. Okay. Rĩu twakuĩ kũrĩa? Twakuĩ kũrĩa kabisa kwanja. Twĩ sete nyanjie kwĩka atĩ? Harĩria metha? Harĩria preparation rĩu ĩno. Ino nĩ ya gacoka ũkagani. Really nice. Wow. Ucio nĩcio the porcine chips. Atuga gwĩra mũrori waru to nginya ũrĩa waru ũrĩa yumire mũgũnda tũramĩka maũndũ maingĩ tũgotuka haha tũgakona gũciuga njĩra nyingĩ rĩu ĩno ngani ya kana ũthomithĩtie ngani ũkoretwo ĩcitagwo atĩa iria cia kĩrĩa ciariganĩra ciariganĩra nĩ wamenya yore iria cikorwo itinĩtio round igacoka he andũ ciĩkĩragwo ndani ĩcitagwo atĩa lioness potatoes. Lioness nĩcirora yes lioness potatoes. Yes, nĩ tũrutĩte rĩu kũruga waru na njĩra itiganĩte nĩ gũkĩharĩria nĩ kwara metha nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩa. Yes, very nice. Na mwĩrori no njoe kũmenya irio ici no ũgeragie kũruga nĩnjũĩ we economy nĩ itũhĩte but once in a while cokagĩria ũkahũra ngorobathi ũkauga nĩ ihinda ũgacoka ũgakĩruga ũũ wagĩteremsha kana wagĩthiĩ handũ ũngĩka atĩ
Ciko tayari. Ukihumo harĩa na nĩnjũĩ nĩ anjia kwĩrehe. To nginyetwo. To nginyetwo. Nĩ anjia gwĩka atĩa? Kwĩrehe. Na rĩu kĩrĩa gitũ kĩ hakuhĩ? Ngũkũ. Kĩhakuhĩ. Ona nganda kĩigua ndanjia kũhũta. Taste buds ciakĩmenya irio nĩ ciakinya. Kabisa. Pusin chips ndio hizo. Hena cheese, hena dania, hena ginger, hena garlic. Na gacumbĩ nĩ tũgũkĩmarinĩte nako. Nako. Yes. Ndio ile ruha ni waru ni carbohydrate. Ni carbohydrate. Yes. Ona tuna salad ito. Ũguo nĩ tũgũkorwo nayo tũgĩkĩmĩrĩa nayo. Na nĩ hũthũ salad mũno hũthũ gũkorwo ũkĩruga. Igĩte wega mũno makĩria. Ona ehanaga. Rĩu ngũkũmenyaga atĩa nĩ yahĩa Brian? Kũmenya rĩ nĩ ndagĩka. Okay. Ndagĩka 7 ũkagarũra. Okay, ũkagarũra. Ehanaga ũguo Maryland. Rĩu nĩ hĩu. Ĩyo nĩ hĩu. Ona ndirera kũme plate tha ici. Okay. Na rĩu ũyũ kũruta maguta-inĩ direct wĩkĩrĩte thani. Thani-inĩ. Ĩno nĩ tofauti na tũgũraga kũrĩa ndiakwenda kũgweta tondũ matirĩire. Nĩwamenya kũrĩa tũrĩaga nĩ oya kũrĩa kei yanjĩtie na kei. Nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũmwe kũgwa kei. Matirĩ nĩ marĩha nĩ tũkakati. Very nice. Okay. Haya. Twarĩkia rĩu. Yeah. Niĩ ũmũthĩ ndĩ mũhote. Ndĩ ng'aragu. No na nyonaga kaingĩ tũgĩcirutĩra handũ hena serviette no kamba ũkahinya maguta. Kamba ũkahinya maguta. Yeah. Yo nĩ kũigana kana? No nginya njĩkĩre ĩngĩ. Ngũhe kĩrĩa serviette ĩngĩ? Kamũ. Haya. Mogatia. Ũgũkinya. Tokara kĩigua ta maũndũ magĩrĩra mo. Yes, yo magwetereire. Maũndũ is good here. Maũndũ ya Nyandarua. Kwana ni huko nini? Kabebe kazo. Rĩmwe mũgĩthiĩ arũnyitanĩte agĩkorwo nĩ kaskro. Kabebe rĩu nĩ gatũ. Ngai. Iki. Kaskro penya nani? Mawaru. Ndio haya amekungojea. No isi. Na niĩ nĩ ndoka. Ici nĩ waru. Na tũtũ tũkũrekania wega. Nĩtwo porcine chips. Porcine. Porcine. Atiguo. Porcine. Porcine chips. Yes. And where is that? Maryland chicken. Rĩrĩa tũgathiĩ kũrĩa Rũraya rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Maryland. No ngwĩciria rĩu ngũkwĩrwo nĩ na connotation irathiĩ ũguo igatwaranaga nĩ ta ya kũu kĩhumo ũguo. Na haha twĩna herbed tomatoes. Herbs. Yes. Ciĩna herbs. Yes. Hena rosemary. Hena rosemary. Hena cucumber. Hena dania. Na nĩ twekĩra kavinega o kanini. Na kĩndũ gĩgwĩtwo cream salad. Cream salad. Ha hena mayonnaise na berries. Nĩwe berries. Ndamenya. Kĩto kĩihũrĩrwo ici rĩagwo cigĩthĩ ũguo. Ici ti salad ndĩrugagwo. Nĩkoragwo ĩhehu na ndĩhiũhagio. Salad ndĩhiũhagio. Cucumber nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ongerera reke chef ihũre ta maĩ. We ũrĩe nĩ ũndũ nĩ ĩrĩ maĩ. Cucumber nĩ ĩrĩ maĩ maingĩ mũno mwĩrĩ koguo ũngĩkorwo nĩ struggle kũnyua maĩ. Na nĩ ndawa. Na cucumber nĩ ndawa. Haya kĩngũcoke tondũ TBT rĩ. Nĩwe nameless. Ũrĩa wainaga. Nĩ ainaga ona rĩu ndarĩ atiga. Herũ bainaga just be cool leather. Cucumber. Unamalizia. Haya lugha Brian ndio just be cool leather. Cucumber. Ndio unaumrizia maono maya. No, ndio na chonjo. Yes. Ndio mutawo na kero. Kana wewe tuile wakabaru. Hizi ni siakwa hii? Hizi ni siakwa. Yeah. Hizi ni siakwa. Asa ngũkũtherithia yaku.
Ko veriti yaku. Nega no jebe. Tondu we nwainira waru ri ati rere yake. Kaveve kazo. Umenye nwainira waru no nwainira. Cucumber. Koguo nikio waheo thani ri. Nduke inera ngũkũrĩa. Twethere mwera wa ngũkũ. Tutafutie moja ya kuku ndio ukule. Ndio kuida itarito. Nende nikidesio. Ndio bado kwa tena kuku. Nasikia kelele. Aka mutio haya. Ndio tindaga isi. No turiage. Muriage. Musama ta transfer gukona goku. Na jada kiria. Njave ball. Na ni nyaje gene ta ndeto mugunda. Na goku ino kihumo ri. Nerutirwo ngothi tondu cucumber ni meraga mugunda. Goku ino nerutirwo ngothi nigethe hote kwa absorb riri. Ko ndira ngothi ni ngothless. Ni human naguo. Nako mundu akibodira kena sama tarumite. You not salive it. You need. Tedi kodo kurumane nendo wake we ha. It's very juicy. Very juicy. Tinyomo. So, wakiruta gothire. Ekoragwo njega. It's very juicy by the way. Kwaje heka undu ira bust kanwe-ini. Atu igure ya bust kana. Wala mwana riko. Wala. What? Oya tuloka atu ila samata yakwa. Ata warume akudume warume onani kendore warure igitarie. Esi sina cheese. Naria cheese, Roma cheese. Ruga. Nezi nisi yakwa. Nisi yakwa. I love the salad. Yeah. Awesome. Mukoni nyago dodeka na musi. Todo ha ni ho gokwama. The salad is really good. Very good. Cheese. Cucumber ni sama mono. Homemade. Very nice. Daroma. Yeah, that's what you like atijuru. Joma cucumber. Odogitiko ya haido imo selection. Ngibeta kwa bakule nyanya. Na dukiro me. Ni kwa bakule nyanya. Guy. Aya, muhoro, tatwira kwa tugikuona. Haya, nire. Yeah. Haya, kwaja jitago Chef Brian Muhoro, kuma ko Ramsha Bar and Grill Sharks Palace, opposite Karura Forest. Ko yoka ko re, niwo kora Chef Brian na team yake. Magetheka iduta ici, ko ntwekaga functions, twekaga maundu maige ko. So geda otokora ko, no tohorire thimo 0705 966 966 kana togore ko social media ine tokorago twetagwo Ramsha Vibes, Facebook ine, Twitter, Instagram. Ya mwisho ngegetha geithie my mom, my dad na ado akuko mucie ndamugeithie muno. Asante Brian. I love this salad. Yeah. Okay, gukone jagana waru, but for me it's the salad. The salad. Hapa ni wafudithia kaundu. Goti naendelea kunini. Salad inaja. Yote ni Friday. Maisha? Maisha no maya. Maisha no maya. Mero ni Kameme gaga. Waruma. Haya, tukinakuona. Hata hii waru. Nejega fio sina cheese. Ono nyandaro kana ako. No, waru ka kodo kogikoragio waru. No. Tiga nyandarwa. Tuonane muthenya wa rucio kwi Farita Friday. Kuwa na Thursday njema. Asante sana. Sisi tunakula. My dear, tudie sherehe. Tudie tugakene. Ramsha. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.